Koguo na mau manini niĩ ndagũcokia ngatho cia mwanya na mũtũrie wendo. Rĩu rĩ kanya karĩa mũndũ enako ũrĩa andũ ithuĩ nako reke gatige. Mũrĩ ũngĩ ũrĩa ũngĩ agĩkaina. Niĩ na woneka tũkahũra wothe. On the ground. Nĩ one of the nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩu tũtirakĩrũgama nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ũgĩtuĩkire wa gwakĩrĩria andũ, okorwo nĩ mũrimũ ũyũ wa corona, mũrimũ wa cancer ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩu ona wĩna mũrwaru mbirũ ĩrĩa ũrareherwo ĩrambindwo wĩte arata nĩgetha mũke mũshare bill ĩyo, nĩgetha ona ũtuĩke wa gũtuĩka wa kũrĩha bill ĩyo. Rĩu tũkoria andũ aitũ MP arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa Kenya, tondũ mũhoro ũyũ ndũkĩrĩ gũkũ Thika gwika, wĩ Kenya ng'ima, tũkoria MP matware mswada kũrĩa parliament moige nĩ mekwenda atĩ ũhoro wa mũndũ angĩrwara arĩkie kũhurũka nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer kana o mũrimũ ũrĩa ũngĩ wothe thibitarĩ mũno, especially cia private, mũndũ bill yake no ĩwĩvwo, no ĩtiganwo nake nĩgetha andũ ao makahurũkia andũ, tondũ ona andũ matirĩ gĩa gũcuria rĩu nginya taitũ, tondũ nĩ kũũru, ti kwega. Rĩu andũ mekwenda mokĩre. Covid rĩ, nĩ thirikari nĩ meye ũrĩa ĩgwĩka ĩrũgamĩrĩre ngarama, tondũ nĩ aingĩ marakua matekuona ndawa cia gwĩka atĩa, cia kũmathondeka, tondũ tiga mũndũ wĩna hinya rĩ, ũraigua watwarwo handũ ta rĩu ũcio atwarirwo haha thibitarĩ ya ndikũmĩgweta. Ah, thikũ inya ngiri magana maigana nĩ mwa nĩ andũ aigana mangĩhota kũrĩha mbia icio me Kenya ĩno? Angĩkorwo mũndũ nĩ araga gĩa kũrĩa, nĩ araga gĩa kũnyua, nĩ araremwo nĩ kũrĩha nyũmba, mũndũ ũcio twagĩkuire. Koguo andũ aingĩ nĩ mekwangamia nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũrora andũ aya andũ andũ aya. Tondũ tũkĩrĩ na mũmbunge witũ ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ, nĩ wega ambunge tondũ onao nĩ matũbĩrithĩtie. Tondũ mawatho maingĩ tũkũria ona mũmbunge witũ gũkũ nĩ atware motion kũrĩa mbunge wa nyamũ ĩno ya COVID kana kĩng'ũki o gĩothe kĩrĩũkaga bũrũri ũrĩkũ. Reka tũkorwo twĩna thirikari ĩkorwo ĩna mikakati ĩrathondeka.